Matongoretio ni Ndagĩtarĩ Gideon Maina, Vice Chancellor wa Pioneer International University, na uria niwe mutongoria wa gikundi giki kia Murang'a County Initiative, ni ugite kuma mweri wa 2 niguo arutwo acio makwambĩrĩria kuruta wira kambuni-inĩ icio. Oho Ndagĩtarĩ Maina ni ugite ni maguteithĩrĩria arutwo acio kumenya makiria uhoro wigie mathomo ma university cia thĩ cia nanja kugeria mubango wa Ivlink niguo gutigirira ati arutwo acio ni magia na mweke wa guthomera kuo. Wa mbere tucithomithie kana tuciconge tucionie uria maguthi university uria makothiria magwika atia kothiria mara apply na Pioneer International University na University of Nairobi ni twerutira kwerethera ciana ici kothiria marathi gwika university. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Moses Mwangi uria ni mumemba wa gikundi kiu ni oritie andu gucokagia makinya na mucii na guteithagĩrĩria ciana iria itehotete guthii na mbere na mathomo mao. Ni tuhotete guthomithia na scholarships ciana makiria ya 300 handu-inĩ ha mĩaka 8 na Ngai ni aturathimite muno tondu ciana citu ni ihitukaga. Na arutwo aria magunikite na uteithio wa gikundi kia MCI ni matareirie uria miturire yao icenjetie, makiuga mena mwihoko munene na iroto ciao ni cigukinyanira. Ngiribotera Kameme TV, Chitagwo Wanjiru wa Foro.